Nyararishi Harambee Starlets ni ciharĩirie kũigana gũkang'ethanĩra na timu ya Black Queens kuma bũrũri-inĩ wa Ghana thĩinĩ wa ngucanio ya gũcokerana mũthenya wa rucio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kũringana na kocha wa Nyararishi David Ouma, Starlets magakorwo magĩtũmĩra mĩeke yao yothe kwandĩkithia ũhotani, kuona atĩ thĩinĩ wa ngucanio yao ya mbere bũrũri-inĩ wa Ghana makorirwo magĩthoma mahĩtia mao wega na makĩmenya harĩa megũkorwo makĩharĩria makĩria. We'll be cautious in the game. We understand their strong points, which for sure we have to take care of them. And above that, I think when you do it properly, then I believe the winning mentality is there for us tomorrow. Oro hĩndĩ ĩyo ningĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kumwendwa agekĩra hinya ũhotekanu wa Nyararishi gũkandĩkithia ũhotani thĩinĩ wa ngucanio ya mũthenya wa rũciũ, kuona atĩ nĩ makorirwo makĩhota kuma kabati thĩinĩ wa ngucanio ya mbere na Black Queens bũrũri-inĩ wa Ghana. There's no pressure on them. This is against Ghana anyway. But just imagine tomorrow they beat Ghana. We beat Ghana here last year in September with the boys 1-0. And I have a feeling tomorrow we can sneak something. Starlets maratanya gũkorwo makĩgwatĩra tigiti wa gũgathaka ngucanio-inĩ cia Olympics mwaka ũkĩte bũrũri-inĩ wa Japan, na kũrĩa rĩu rĩtana rĩa ũinane no macambĩki gũkeyumĩria na njĩra nene kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩguo kũmanyitĩrĩra. Tunaomba yani mafans wakuje kwa wingi, watu support, juu support yao itatufanya at least tukue juu kidogo. So sisi kama wachezaji, sisi kama Starlet, tumesema home lazima tumake history tena, lazima tufunge Ghana home na tuende Tokyo. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithe Fethi.